Ĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyite ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai, na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyantĩrĩmemozia rabi, tũiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na we nĩwe ũtũkonfamĩire nĩwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we nĩwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũgũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo neti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene. Ririkana nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hiti ĩgĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho mũtheru wa Ngai no ũtuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi, ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Sadraka na Meshaki na Abednego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ ga ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu, arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Ndamathia nĩ yarahũkĩte na nĩ ĩkinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩyoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya ũtũhe roho wa ũũgĩ, tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte, no ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe, mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno, we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, we nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai Ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ twarutũrũrirwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengiũ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku, na ũtũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata aya aku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Caitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũtũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti itherũ nĩ makinyu matukũ, no we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtaware thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Recho wa Ngarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane, na ũtuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ ũraririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova, ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti, nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo, indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ, nĩgetha moime ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Wĩtĩkio witũ nĩ mũnyinyi, no nĩ tũĩ twatwarana nawe tũtiĩthira, twatwarana nawe tũtiĩtorio nĩ huho na makũmbĩ, twatwarana nawe tũtiĩtorio nĩ mbara. Tũiguĩrĩre tha Ngai, huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mawĩra maitũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa biacara citũ, wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩhũragwo na mĩrimũ, Ngai twakũhoya ũtũhonie tondũ wĩ Ngai. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ, ndũkanareke itũnyite. Nĩ twathagĩrĩrio mathĩna, ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twathagĩrĩrio maũndũ, Ngai kĩgongona kĩama ndũkanareke matũhomanĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũruta ũira, kiuge ũyũ nĩ Ngai. Kaĩ andũ aya metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Kaĩ kĩgongona gĩkĩ kĩhoyaga Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩa we, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova merũhĩrie hinya. Jehova matũrĩrie wega waku thĩinĩ wa meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. No matoranĩrie. Indo ciao iria ihurunjĩtwo nĩ Caitani, ndaciatha icoke moko-inĩ mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaregana na roho wothe wa mathirĩ na roho wothe wa mathĩna. Andũ aya matiĩtahwo na indo ciao itikũhurunjwo nĩ caitani, indo cia andũ aya itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi, tũiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ atindanĩtie na niĩ na akamenyerera wega na akahe gĩkeno kĩa igũrũ. Gĩkeno kĩa igũrũ, gĩkeno kĩa matu-inĩ gĩtionekaga oro ũguo, nĩ Ngai ũkĩheanaga na nĩ Ngai ũkĩrekagĩrĩria. Ũguo nawe ũgĩe na gĩkeno kĩa matu-inĩ na ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũmenyerere uge wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai we ũheanaga thayũ nĩ ndakwambararia. Ngai we ũheanaga gĩkeno gĩa kuma matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Athuri aya twĩ nao kĩgongona-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. No tũnyitanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Twahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga twanyitana moko na tũkoiga wĩ Ngai. O ruo rũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩna ũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waguo, Jehova mũthamaki wa thamaki, hũmũra andũ aku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ mũrĩithi mwega. Ndahoya ũtwarane hamwe naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, nĩ njũĩ maitho-inĩ maku ndĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na kĩgongona gĩkĩaria gĩtikarore ũhũthũ witũ, gĩtikarore wonje witũ, gĩtwarĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme, Jehova ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũkamaamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Na nĩ wega ũgĩe na gĩkeno nĩ tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo, na ndwĩtĩtwo nĩ mũndũ. Korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no akũbute wĩra, korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no agwĩtie kĩheo gĩake. Na tene kwĩ hĩndĩ kwagwatanagio macembe na mathanwa matũũra-inĩ na ngĩo cia mĩgate. Mwathani arogocwo. Na mwaiguĩkanga ta mũrugire mũno rũkagĩrwo mũkarũgamĩrĩrwo hau. Ngai nĩ ekĩte wega nĩ gũtuohora ũkombo-inĩ ũmwe. Icembe rĩetio na ithanwa rĩeragwo ũmenye nĩ rĩa ithe wa ng'ania, ũguo ũthiĩ ũrĩkangie ũcokie. Kwamenyeka mũthuri hakuhĩ kũinũka, ithanwa rĩkagĩrwo na rĩngĩ ona ndũkũrĩkĩtie gwatũra tũkũ. Gũtirĩ na thĩna nĩ tondũ nacio iheo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ iheo itangĩcokerwo mũndũ. Kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai kĩa ũhonokio gĩa kũmenya kuga Jesu nĩ mwathani, menya ndũngĩcokerwo nĩ mũndũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩratũtongoria mũthenya o mũthenya. Mwathani arogocwo mũno. Irio ici citũ cia o mũthenya rĩ, ũracikua atĩa? Nĩ ũrahũna nĩcio? Irio ici citũ cia o mũthenya tũigire atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ, tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai o mũthenya, korwo no mũririkane. Na tũkiuga irio citũ cia gũtũigana kana irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrabatarania. Na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũmonete na maitho na magatũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na atwarane hamwe na ithuĩ. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ũiganĩre tu nĩ tondũ wa mwathani. Maũndũ mothe ũrona marĩ moru, marĩ mega, no marĩkinya mũico. Gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrogũtongoria wĩra-inĩ wa Ngai. Thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ mũnene, thayũ wĩ hinya, Ngai witũ aroũrekereria igũrũ rĩa meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ-inĩ waku, na Ngai arokũhe thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩnjereire wabici mũthenya wa ũmũthĩ, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire audio, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire mandĩko, ngera Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ ngũreganaga na ikuũ, nĩ ngũreganaga na maroho marĩa maikagio makoraga mũndũ ngoro. He roho ũikagio ũkoraga mũndũ ngoro, ũkaiguaga wĩ discouraged, ũkaiguaga nĩ worwo nĩ hinya, ũkaiguaga nĩ waga thayũ. Na ũndũ ũcio nĩguo ndatinda ngĩhoya nĩ tondũ waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwathani akũrathime. Ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo. Thĩ ĩno ya Ngai maũndũ mekuo, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa mwathani. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matũnganaga makagĩa na mahoya, makĩndirikana, makĩririkana wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, na ndĩmũthererie ndĩmwĩre ndirĩ mũndũ ndũmĩte ngoiga mahoya mathire, ndirĩ mũndũ hete wĩra. Kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire no kiugo kĩhũthũ mũno, ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua mũrori wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩ merore nĩ tondũ nĩ andũ ete nĩ Ngai, nĩ andũ athure nĩ Ngai, na nĩ andũ amũre nĩ Ngai. Ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua shop steward, tondũ kũrĩ andũ mendaga kwĩnenehia. Niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie bishop mũno, nĩ niĩ nguhĩrĩirie Archbishop John Gĩthiri mũno, no Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩna namba ciakwa na nĩ mwaragia na niĩ direct, tiga kũgerera he mũndũ, tiga gũthikĩrĩria mũndũ. Angĩkorwo nĩ mwambĩrĩirie ũtungata, thiĩi na mbere na gũtungata, and you have power and authority, and you have all the apostolic cover ya kũhota gũtuĩkania cieni-inĩ iria mũndũ wa thĩ atangĩtuĩkania. Kũrĩa mũgũtuĩkania, kaba ĩrĩa ndĩmũigĩire na ĩrĩa ndĩmũhete ĩna hinya, Caitani ndangĩmĩtuĩkania. Ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩtĩkie ũguo, Caitani ndangĩmĩtuĩkania. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhe hinya mũno, na mũnyitane mũno, na mũmenye maandĩko moigaga ngi ĩmwe, ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu, atĩ kĩ? Ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio mothe maikie kĩhera kĩũru. Ndũkae gũtuĩka ngi ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ngi ĩmwe Nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki na ĩgatũma maguta macio ona marutĩirwo wĩra mũnene atĩa, ona mathagathagĩtwo atĩa, maikie kĩhera kĩũru. Ndũgaikie kĩhera kĩũru wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ngi ĩmwe. Ndũgaikie kĩhera kĩũru na ndũgatuĩke ngi. Bwana asifiwe sana. Na maguta ũmenye nĩ marutagĩrwo wĩra mũritũ na no ũtũme mathũke nĩ tondũ wa ngi ĩno. Ngi nĩ iragia mũndũ ngoro mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngi no yũke ĩ mũndũ na kanua kayo. Ngi no yũke ĩ mũhunjia na kanua gake. Ngi no yũke ĩ apostle, ngi no yũke ĩ archbishop, ngi no yũke ĩ pastor. Bwana asifiwe sana. Na no yũke ĩ mũcirika. No menyerera mũno ndũkae gũthũkĩrio anointing yaku na matua marĩa ũtuĩte nĩ ngi. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai, ndũkae kũnyararwo ũtuĩke atĩ ũgũthũkio nĩ ngi ĩmwe. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu, na nĩ mũkũnjĩra nĩ maandĩko macio meha, macio maragia ũhoro wa ngi ĩmwe. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ harĩa makĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, no ũmenyerere ndũkae gũikĩrio kĩhera kĩũru nĩ ngi ĩmwe. Ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru, tondũ ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki. Ũngĩkorwo ũgĩcunga maguta ona marĩ ma ng'ondu kana marĩ ma kĩ, wone ngi nĩ yarika kuo thĩinĩ na rĩngĩ maguta moima mahiũ, ngi ĩyo ĩkũhĩa na ĩtuĩke thubu hau, nĩ ũkũigua ruo na nĩ ũkũigua thĩna, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũgũikara na ngoro njũru, nĩ ũgũikara na ngoro njũru tondũ maguta maku nĩ maingĩrirwo nĩ ngi. No ũkorwo ũthondekete maguta nduramu ithatũ moke maingĩrwo nĩ ngi, no ũrĩiguaga kaũndũ kau gatarĩ kega. Mwathani arogocwo. Na nĩ wonaga ngi ona ĩngĩingĩra cai-inĩ, tiga andũ arĩa matemenyete, na ũthikĩrĩrie haha, andũ a Ngai ti a kũrĩaga makoro. Ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki wa ngi, na ngi nĩ ihũthagĩrwo nĩ caitani. Okorwo mũtirĩ mwamenya, nĩ harĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ caitani ciũmbũkaga. Yoka yaingĩra cai-inĩ waku, tiga kuga niĩ rĩ, niĩ ndingĩte, ũkahuha ũgaita. Amba ũrie Ngai atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndekĩrĩirwo cai handũ, ngi ndiũĩ kũrĩa yoimire, ĩgĩũka ĩkĩingĩra cai-inĩ ũcio. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime andũ a Ngai. Njoki Rahabu, Ngai akũrathime mwĩna Robert Mathenge. Nĩ ndona nĩ kũherithio 10 kwambĩrĩria ĩmwe, nĩ ndona twĩ maitho. Ngai amũrathime mũno. Gatagatĩ-inĩ ga cai ũcio rĩrĩa wagĩire ĩngĩ, niĩ nĩ hiũhaga kwamba gwĩciria maũndũ-inĩ o mothe, ngiuga ĩ ngi ĩ maandĩko-inĩ, ĩ maandĩko-inĩ, nĩkĩ ĩkaga nĩ gũthũkia ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki. Ngĩra mwene mũkawa ta he thaburia horie cai, na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Akiuga hiũhĩte thĩinĩ wa gĩkombe-inĩ kĩrĩa ekĩrĩte, harĩa thĩ kona-inĩ harĩ na cukari wa nguru. Ndiũĩ kĩndũ kĩhana cukari wa nguru, ndiũĩ ndiarĩ ndũkĩmũria ici nĩ ndũ ciĩ cai-inĩ ĩno. Akĩnjĩra nake ndekũrorete no gĩkombe oya na ĩkĩra. Akĩnjĩra reke ngũcenjerie customer, ngĩmwĩra ca, gũkũ gwaku nĩ kũingatwo ndaingatwo, ndibatiĩ kũrĩa kana kũnyua. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũrĩa tũhonokete rĩ, ti wa gũthũkio nĩ ngi, ti wa gũthũkio nĩ ngi. Na nĩ tũgũthoma maandĩko maya na mũnjĩre namba cia magũrũ-inĩ andũ a Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ hallelujah. Ĩkũherithio wĩna kũmũtindirikania andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩrai nĩ page cigana, ndigũtinda ngĩguũria, ndĩrenda gũtinda ngĩguraguria nĩ ũndũ wa microphone. Kũrĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra earphone, na nĩ twendaga kũmenyerera matũ macio tondũ nĩ tũrenda maiguange mũgambo wa Ngai Ũguo nĩkĩo rĩngĩ wona ndikwenda kũgura nyendaga kũmenya namba ũkaguũrio rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kĩnene. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũgetĩkĩre mĩaka ĩrĩa ũkoretwo kĩhonoko-inĩ, mĩaka ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, menya he kĩndũ ũrutĩte kuo. No kwĩ ngi ciĩ rĩera-inĩ cirageria gũthũkia anointing yaku. Kwĩ ngi ciĩ thĩ nyũmũ irageria gũthũkia 806. Thank you Njoki Rahab. Nĩ mũndona ndima haraihu nĩ ũndũ wa kũmenyerera andũ arĩa me na earphone. Ndikwĩraga ithuothe tũrĩ arutani. 806 ĩ haha. Mwathani arogocwo. Menya nĩ kũrĩ ngi cia thĩ nyũmũ, nĩ kũrĩ ngi cia rĩera-inĩ, na ũmenyerere anointing iria ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũmenyerere ũrutani ũrĩa ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũgatuĩke wa gũthũkio nĩ ngi ĩmwe. Ngi nguũ, ngi ĩyo tu ĩmwe no ĩtũme maguta maya ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Mwathani arogocwo. Ta reke tũthome thĩinĩ wa Kohelethu 10 kwambĩrĩria 1. Atĩrĩrĩ, ngi nguũ rĩ, nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũũgĩ na gĩtĩo. Ta igua. Na ciugo ici ciarĩtio nĩgetha Kohelethu eita mũhunjia rĩ, na gĩthũngũ nĩ Ecclesiastes. Nĩgetha Kohelethu eite mũhunjia rĩ, ũririkane nĩ arĩ ũmwe wa arĩa mahetwo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. No nĩgetha eite mũhunjia, nĩ kũrora arorire akĩona maũndũ mothe no matuĩke tũhũ, nĩ matuĩkĩte tũhũ ũtũũro-inĩ wake. Akĩgarũra rĩtwa, nĩ kwehera eherire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ngoro na meciria. Akĩmenya nĩ kwandĩka ngwandĩka rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa kĩbamĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire ũthamaki wakwa wage kũgacĩra nĩ families, nĩ aka matũmire. Ndainĩte rwĩmbo rwa Suleimani atĩ nĩ tondũ ũrĩa endete mwendwa wake, othe ametaga sweetie, othe ametaga B, othe ametaga ũrĩa ametaga. Bwana asifiwe sana. No akĩmenya eĩta Suleiman, eĩta Suleiman thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu, andũ matiĩmũthikĩrĩria na matiĩmũtaũkwo. Akĩmenya ndikũhĩnga andũ a Ngai, rwĩmbo nĩ ngũina na njuge nĩ rwĩmbo rwa Suleimani ũrĩa warĩ mũthamaki. Na nĩ tũrĩthoma rwĩmbo rwa Suleiman, andũ marũtaũkwo, matige gũtaũkagwo na njĩra ya meciria ma mwĩrĩ. Ainire rwĩmbo rũrũ na ruo mũno, tondũ harĩa angĩakoragwo akĩrorera wega wa Ngai kĩrĩma-inĩ, harĩa angĩakoragwo agĩtungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ, we akoragwo eroreire iciero cia atumia, akoragwo eroreire ũthaka. Mwathani arogocwo. Nginya he handũ aigĩte coka coka we Mũsraimu ũyũ, coka coka tũkwĩrorere, kaĩ ũrĩ mũthaka-ĩ, kaĩ tũnyondo twaku nĩ twega-ĩ, kaĩ tũgũrũ twaku tũhana tũgũrũ twa thia. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Suleimani arutire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmenya nĩ ndagana maũndũ mothe marĩa makoretwo maitho makwa makĩona, nĩ ndaria ũrĩa ngoro yakwa ĩkoretwo ĩtariĩ. Akĩrutũrũra ũthaka ũrĩa wothe warĩ na atumia warĩ ngoro-inĩ yake, akĩrutũrũra kwenda kwa mwĩrĩ gwake kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wake gwa atumia, nĩgetha ũkĩandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu. Andũ nĩ matigage gũthoma kiugo igũrũ igũrũ, gũtaũkwo nĩ kwega na ũũgĩ wa Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Akĩmenya nĩ ndandĩka rwĩmbo rũrũ ĩ, rũrĩa rũnjiguithĩtie ruo ĩ, rũrĩa rũngerithĩirie mathĩna-inĩ maingĩ ĩ, rũrĩa rũtũmĩte nginya nyingĩhie atumia, rũrĩa rũtũmĩte nginya nyingĩhie thuria na maraya ĩ, ndinateithĩka. Hakuna kitu nimefaidika naye. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma tũthome hanini andũ a Ngai. Rwĩmbo rwa Suleimani nĩ tũgũthoma, gĩtombe tũrĩkie haha tũtigatukanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Rĩu haha agĩũka akĩgarũra akĩĩta mũhunjia, na ngwĩciria harĩ harĩa abatithĩirio nĩgetha ĩte Kohelethu, tondũ ndetagwo Suleiman Kohelethu. Ũmenye ũguo, mũriũ wa Daudi. Nĩ ũkamenya gĩtũmi kĩrĩa nĩ tũgũthoma rwĩmbo rwa Sulaiman ũmenye Kohelethu yokire nĩkĩ na rĩtwa rĩrĩ rĩagarũrĩirwo kũ, acenjeirio kũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na githĩ tũtinaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Ta reke tũrũge. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ti ũhoro ũtemanĩtio, njeno inyuĩ mũmĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai, nĩgetha andũ othe mataũkwo na manyite tofauti ya rwĩmbo rwa Sulaiman na tofauti ya Kohelethu. No nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũmwe. Ihinda rĩake inene arĩ na atumia, ihinda rĩake inene arĩ na airĩtu athaka, ihinda rĩake inene arĩ maũndũ-inĩ ma kũi na atumia 1000 ti ahũthũ. Ũgĩkarĩkia ũyũ ũgũrĩre ũyũ kamithi, ũgũrĩre ũyũ skati, ũcoke ũthiĩ ũmwakĩre, ũcoke ũthiĩ ũkenie aciari ao, nĩ rũgano. Na harĩa ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra rwĩmbo rwa Sulaiman na Kohelethu agĩũka kũrĩkĩra ha gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Aririe ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu na mwanake mũkĩa. Kaba mwanake mũnyinyi mũkĩa gũkĩra mũthamaki mũritu. Bwana asifiwe sana. Rĩu twaingĩrĩra hau nĩ ũkamenya kũrĩa tũkoimĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egũgĩtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, mũtireke mũke tũcire nĩgetha tũkĩũhĩge na nĩgetha tũkĩmenye. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 10, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 16, na reke ĩkorwo ĩ reference nĩ tondũ wa andũ arĩa maratangĩka marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩ magathũkio ngoro, angĩ magathũkio meciria, angĩ makoiga Archbishop oigire ndiugĩte, na akorwo nĩ ndakiugire ndariganĩirwo na nĩ ndoigũkwo. Andũ nĩ manyitane, andũ mathaithe Ngai, andũ mahoe Ngai, na andũ metane, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Atĩrĩrĩ, nginguo rĩ, nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũũgĩ na gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre raini ya kerĩ, tũthome ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ, ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Ũyũ no Suleimani warĩtie ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũkwĩra Suleimani akĩaria ũhoro wa Thimo, nĩ ngũkwĩra arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa anointing. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nowe gũtũteithia. Na nĩ ibuku rĩkoragwo rĩ cama mũno ũgĩthoma Thimo, ũgĩthoma rwĩmbo rwa Suleimani na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngoro ya mũndũ ũngĩthoma thĩinĩ raini ĩno nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa Thimo 13 kũu ũguo, nĩ ũkũmĩetha kũu ũguo. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ, ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, no ya mũndũ ũrĩa mũkĩgu ĩmũikaraga ũmotho. Ugai ameni. Ĩ ti itherũ, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkĩgu egũthiĩ na njĩra, meciria make nĩ mamũragĩra, nake akera mũndũ o wothe atĩ nĩ mũkĩgu. Tigaga kwĩraga andũ atĩ niĩ mũrimũ ũrĩa ndahũthĩrire ma ngĩhikĩra mwanake ũyũ, ngĩhikĩra mũthuri ũyũ, ngĩhikia mũtumia ũyũ. Tiga kwĩraga andũ wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Haya, take tũthome kamũraini ga kana. Ngoro ya mũndũ ũrĩa wathanaga ĩngĩrakario nĩwe rĩ, menya ũtige handũ haku. Nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũhoreri hau nĩho tũkwamba gũkinyia. Nĩ tũgũthoma, nĩ ndona handũ ngwethaga na meciria. Atĩ ũhoreri, menya ũtige handũ haku, nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri na wĩ mwĩnyihia, nĩ wagaga manegene maingĩ, nĩ wagaga mĩario mĩingĩ, no ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri, nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũhoreri wakwa nĩ ũgiragia mahĩtia manene mekĩke, okorwo ndũrĩ wamenya. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ ũgiragia maũndũ manene mũno mekĩke. Andũ nĩ megangaraga Theophilus Church, Theophilus TV, makegangara ũrĩa mekũhota, magĩtuaga ta ũtarĩ kuo, magĩtuaga ta ũta existaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩciragia kwĩ mbara gũtarĩ, magĩciragia kwĩ magongona moru mararutĩrwo, magĩciragia maũndũ matarĩ na kĩguni. No ihinda rĩa kũmunywo, ariũ na arĩ ithe witũ, ti mũndũ ũmunyaga mũndũ. Ũkirĩrĩria na ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ manene na moru mekĩke. Ũũgĩ wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria ũkĩgu mũnene woneke. Ũmenyo wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria mbara ĩraihe. He handũ ndiraririkana, no nĩ ngũtuĩria wega, he handũ ndĩreciria nĩ Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, tũtirĩ, ndiũĩ kana nĩ Paũlũ, tũtirĩ na rũthanju rwa kwĩraihĩria mbara nĩ tondũ wa ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti tondũ twĩna rũthanju rwa kũrũa. Bwana asifiwe sana. Ti rithanju cia mbara tũtarĩ, twĩ nacio. No rĩrĩ, nĩ icucangĩtwo nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ti ithanju cia ũru tũtangĩkorwo nacio, ona ti mĩhũa tũtarĩ ya gũikanĩria, no tũtingĩona time. Time ĩrĩa ĩho nĩ ya gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Tũtikorwo nĩ ihinda rĩa kũmenya ũhonokio ũrĩa ũtariĩ, ta ũrĩa Suleimani ateangire ihinda e nyondo-inĩ cia ndwaka. Mwathani arogocwo. Agĩgoka kũ realize nĩ ateire mahinda, akĩgarũra rĩtwa na akĩĩta mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkirĩrĩria nĩ ũtũmaga thanju nyingĩ cigwo thĩ. Ũhoreri nĩ ũtũmaga ona wĩna mĩguĩ ya kũratha ũkarega kũratha ũkaũiga thĩ. Nĩ ũninaga ngũĩ. Mwathani arogocwo. No nawe nĩ ũkĩmenya kũrĩa wĩtĩtwo na mũgwĩti nũ. Niĩ ndiĩtĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus. Tikĩo kĩnjĩtĩte. Na ndiĩtĩtwo nĩ ndini ona ĩrĩkũ. Njĩtĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. No Theophilus ũyũ twĩtaga mũrata wa Ngai nĩ iburi rĩrĩa Ngai anengerire agĩtũma ngĩe na kĩoneki gĩa kwambĩrĩria kĩgongona kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũhoreri. Arĩa maroka nĩo maroka na mũrũgarũgo. Bwana asifiwe sana. Arĩa maroka nĩo maroka na ihenya rĩa ũtonga. Gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtonga. Nĩ ũmathie Ngai ũgĩe indo na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo ngi nguũ kana ngi ĩmwe ndũkareke ĩthũkie maguta maku. Ndũkareke ĩthũkie mĩaka yaku ĩrĩa ũikarĩte ũhonokio-inĩ, ĩrĩa ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ ndikĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya moko ma andũ kana ya families. Ndĩkĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ona ingĩgakorwo itarĩ ho, gũtirĩ mũndũ wa famĩlĩ ya Nding'ũri ũgoka oige atĩ gũkũ twĩna shareholder. Ĩno ti thothaitĩ, Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Na Ngai agĩkweheria agakorwo aharĩrĩirie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũruta wĩra na ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra waku ndũkareke anointing yaku ĩthũkio nĩ ngi. Ngi nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Meciria maku ndũkareke mathũkio nĩ itata rĩa maguta maingĩrĩtwo nĩ ngi ĩgatũma maguta macio mũmathondeki anogio nĩmo nĩ tondũ nĩmaikia kĩhera kĩũru. Kĩhera kĩũru nĩ kĩĩ? Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩenda kũinamĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndũngĩinamĩrĩrwo ta Ngai. Ngai nĩwe ũhoyagwo, Ngai nĩwe ũinamagĩrĩrwo, Ngai nĩwe wambararagio. We ndũrĩ handũ ũrokĩra, niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra. Na nĩkĩo mũiguaga ngiuga kaingĩ wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Wĩra ũyũ nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai, na ithuĩ tũkehokera Ngai aũrute. Nĩ wanjĩhokera Mwathani ĩ, ndingĩhota, ona niĩ nĩ ndakwĩhokera wĩra ũyũ ũrute. Ndũkae kũhagaigio meciria nĩ mũndũ, ndũkae gũthũkio ngoro yaku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue na ũnyite. Waingĩria mwĩtĩo ndũrĩ ũndũ ũhana, waingĩria waganu ndũrĩ ũndũ ũhana wĩra-inĩ ũyũ, waingĩria ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũhana, waingĩria kwenda gũtũgĩrio. Mwambĩrĩria wa wĩra Jesu Kristo ndendire gũtũgĩrio, etirwo mũrutani mwega, akĩmũria kũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhe ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na mũmenye ihinda rĩa maguta maku gũthũngũthio, tũgecirie nĩ rũhiũ gũka ũgũthũ, nĩ mĩario gũikĩrio, ũthũkio ngoro, maguta maikie kĩhera kĩũru. Ona ũtungata ũgũthiaga gũtungata ũthiage na ngoro njuru. Umĩrai, nyitanai mũhoe. Ndakwĩra ndiugĩte gũtikahoywo, na angĩkorwo ndoigĩte nĩ ndakĩriganĩirwo na nĩ ndoigũkwo, andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩanĩrĩra ngiuga ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ arĩa marĩ diaspora, mũtirĩ mũndũ ũtarĩ na namba yakwa. Ona wakorwo nĩ ũteithio ũrenda gũtũma kanitha, tiga kũũtũma through mũndũ. Nĩ ndĩrenda ona nĩ kũmenya marĩtwa maku mothe, tuma we mwenyewe. Wakorwo nĩ kĩheo ũrenda kũngũrĩra, ngũrĩra wĩ wiki, kaba kĩheo gĩaku kĩa 200 kĩna ngoro theru, gũkĩra ũtukanie na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu atĩ ikinye 1000 mũngũrĩre cati ya 1000, kaba ĩikare tondũ ĩna kabati kwa rũthũro, kaba yaku bethiti ĩna gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu he cati ndareheirwo nĩ Margaret Gatua nyendete mũno na Gertrude Priscilla, mũrehe ingĩ nyingĩ, no tiga gũtũmana atĩ ndeherwo, ndehera we mwenyewe. Ngũkena ngĩruta kĩndũ kĩu gĩ kĩa raithi, gĩ kĩa goro moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtukania igongona rĩaku na mũndũ ũngĩ. Mahoya ma ngwatanĩro nĩ mateithagia, nĩ mekĩranaga hinya. No ngwatanĩro yambĩrĩirio nĩ Ngai, mũtikareke ĩthire. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na kiugo kĩa Ngai ndĩgatuĩke ya njukũ kana ya rũthũro kana ya rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na mahoya, ndikuona ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũmĩgarũra. Na mwene kĩoneki kĩu kĩa ngwatanĩro ĩyo, Bwana asifiwe sana, ndũbatiĩ gũkua ngoro, tondũ ũngĩona ũndũ wambĩrĩria gũcererwo nĩ ngi nguũ, ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩ Ngai-inĩ. Tigai kũrwo nĩ hinya, tigai kwaga thayũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngũmwĩra ũguo na njoke nyinũke. Thiĩ ngakome. Ndũkagĩe na roho wa guoya wa gũthaitha mũndũ, tondũ na niĩ ndigũthaithaga. Na nĩ ninetwo mũthĩgi, ngenaga mũno nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ mũnene, nĩ mũthaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa mwene guo arenda. Na nĩ ngũregana na roho wa ikuũ, roho wa mathĩna. Ithuĩ tũtigũtungata tũrĩ athĩni. Aca. Tondũ mwene indo nĩ Ngai, mwene thĩ nĩ Ngai. Ndangĩaga tũtingĩaga kũmwĩra nengereria gakari karĩa mwathani wakwa, nĩgetha nguthũke na haha ũguo. Nĩ gwĩtia tondũ nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndũkanoge nĩ gũthondeka maguta. Ndũkanoge nĩ gũthondeka ũtungata. Ndũkanoge nĩ gũthondeka ngoro cia andũ, nĩcio maguta. Ndũkanoge nĩ gũthondeka meciria ma andũ marĩa morĩtwo nĩ hinya, ngoro iria itarĩ na thayũ, ngũcicokia thayũ. Na ndũgatuĩke mũndũ wa mũthutũkanio, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩbatiĩ gũkorwo na andũ me ngoro njega, kĩbatiĩ gũkorwo na andũ mendete andũ, na andũ matathinĩkanagia andũ. Na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo wanathiĩ handũ ũgathinĩkanio, niĩ ti niĩ ndagũthinĩkanĩria, ũka ũnyone in person. Ona wahingĩrĩrio ndũkahingĩrĩrĩke, ũkauga no nginya ndĩmuone, ũrore kana nĩ ũgũthinĩkanio. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wanahingĩrĩrio, ngwĩrire ndũngĩhingĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo wanekũwĩrwo, wanecirĩrio meciria mathũku, tiga kũmaka. Angĩ mokaga kũnyona marĩ atongu na marĩ athaka. Angĩ mokaga kũnyona marĩ athĩni na marĩ athaka. Angĩ mokaga kũnyona mena mbia na angĩ matarĩ. Gũtirĩ ngũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩ, mũndũ ũtarĩ. Mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũtarĩ na hinya. Mũndũ mũthaka, tondũ gũtirĩ andũ acong'i. Wĩra wa Ngai gũtirĩ wĩra mũcong'i. Mũndũ wĩ muoyo, mũndũ acong'ihaga akua, okorwo ndũrĩ wamenya. No mũndũ wĩ muoyo gũtirĩ mũndũ mũcong'i, tondũ nĩ rĩũmba rĩa baba. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na ndingĩruta Ngai mahĩtia. Maandĩko moigaga we are wonderful and fearfully made. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Tereke tuthome thĩinĩ wa laini ya gatano thĩinĩ wa Kohelethu 10. Nĩ harĩ ũndũ mũũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ta arĩ ihĩtia rĩrĩa riumanaga na mwathi wa andũ. Rĩu ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kohelethu kũhunjia. Tarĩu tondũ arĩ mwathi wa andũ rĩ, nĩ atumia igana atigĩte na mahu, nĩ atumia igana atigĩte na ciana, na nĩwe mwathi wa andũ. Akĩona ũndũ ũcio arĩ ũndũ mũũru mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya, kĩrĩkĩrĩro gĩa Suleimani kĩarĩ kĩũru, no ũhoro wa kwĩrira Suleimani nĩ eririre mũno. Tweterere Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgu ũtũgagĩrio mũno, nacio itonga igaikarĩrio gaturwa ga gũcinyihia. Nĩnyonete ndungata, ũthikĩrĩrie mũno, nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, nao anene magathiĩ na magũrũ ta ndungata. Haha ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ ũkaga mũno. Tacokia hau chapter 7 verse 7. Nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi. Taririkana Ayubu akiuga, ningĩ niĩ Ayubu ngĩaria ndeto ciahanaga ta mĩcengi Ya Ayubu ambire kũninwo pride thĩinĩ wake nĩ Ngai. Andũ a Ngai matikoragwo marĩ ahũthũ ũguo andũ meciragia. Nĩ magĩa na ka pride ko tona nginya Jona agĩtũma ndigũthiĩ. Agatwarwo na hinya Nineve. Akinya Nineve riũa rĩkamwatia na tondũ arĩ na kĩhara nĩguo maandĩko moigaga na karĩ kamũndũ gakuhĩ gatungu. Ngai agĩkĩmũmereria rũngũ. Kĩgunyũ gũtimenyekana kũrĩa kĩoimire. Gĩũka gĩkĩrĩa karũngũ kau na gakĩũma na gakĩhoha. Jona akĩrakara mũno. Ĩĩ na akĩanjia kũnegenia Ngai. Andũ a Ngai nĩguo matariĩ. Nĩ njũĩ no ngũmenyaga we nĩ ũkũmahonokia. No ngũmenyaga ndũngĩmanina. No ngũmenyaga no wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũrĩthoma tũmenye anga ĩyo ĩkoragwo arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Na ĩnyitũkagia mũndũ nĩkĩ rĩrĩa ihinda rĩkũrekererio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ level, thiaga na level. Ta rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩ arutire rũhiũ rũingĩ aikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. No ũririkane arĩ o mwĩte, arĩ o mũthure na nĩ aruta rũhiũ na nĩ atinia mũndũ gũtũ, arĩ o mũhonoku. Nĩ akana Jesu arĩ o mũhonoku. Ĩyo nĩ level ĩrĩkũ? No ihinda rĩakinya agimara. Ihinda rĩa andũ kũgimara kĩroho nĩ rĩkinye narua. Ndũkũrenga ngombo gũtũ, ndwĩkana Jesu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩakinyio nĩ Ngai. Ona ihinda rĩa andũ kũrugania nĩ rĩgũkinya rĩthire. Nĩ ũkarora mũndũ ũguo na akĩhunjia kana ona akĩaria ũkamenya level ĩrĩkũ, ũgatigana nake. Ũkera Ngai hiũha hiũhia ũgima wa andũ aya tondũ nĩwe ũhete o. Ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩgwatĩra na mũndũ kwĩyarĩra mĩthingi agĩciria nĩ arorio. Kwĩ mĩthingi ũngĩara yage kwenjeka. Mwathani arogocwo. Kũu nĩ tũrĩaria. Nĩtahota kũrutana ũrutani ũritũhĩre ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ nyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi na wanene magathiĩ na magũrũ ta ndungata magacoka na thutha makenyihia. Kwĩ hĩndĩ Suleimani ahaicĩte mbarathi no rĩrĩa ahikirie thuriya ici 300 ũthamaki na anointing ĩkĩambĩrĩria gũcuka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleiman ĩkĩambĩrĩria gũcuka, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki yambĩrĩria gũcuka rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩgĩkorwo nĩ level-inĩ ya gwĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ta ririkana mũrũ wa ithe witũ Daudi hĩndĩ ĩrĩa arumagwo nĩ Simei na hĩndĩ ĩrĩa ateng'eretio nĩ mũriũ, arutire iratũ ndungata mũthamaki wĩna mbarathi na makari manene agĩkinywo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na magũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩtakinyaga thĩinĩ wa Kohelethu 17. Hĩndĩ ĩno nĩ ĩkinyaga, nĩ ĩkinyaga kũrĩ ndungata cia Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ndungata cia Ngai kwĩ hĩndĩ itũraga ciĩkinyĩte. Hĩndĩ igakinya, igakinyanga, rĩu igakorwo ndarĩ kũndũ atarathiĩ, ĩkahana tarĩ kũirigũrĩrwo. Ĩyo nĩ bande ya pastors, na tondũ Ngai nĩ egũtũhe lesson ya pastors, pastors only, ũkaheo kodi na ũkaingĩra. Rĩu kũu rĩu nĩ ũrutani ũngĩ wĩ kando. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kanana. Mũndũ ũrĩa wenjaga irima rĩ, nĩwe ũkarĩgwa. Irima rĩrĩa ũnyenjagĩra rĩũru, nowe ũkarĩgwa. No ũrĩa ũtharagia rũthingo nĩ kũrũmwo akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Rũirigo rũrĩa ũnjeheragĩria, Bwana asifiwe sana, rũirigo rũrĩa ũthengagĩria nĩwe ũkarĩgwa na nyũmba yaku, niĩ tini. Na wathengia rũirigo rũu, ndamathiĩ gwetereire ũũ. Bwana asifiwe sana. Wathengia rũirigo rũu, ndamathiĩ gwetereire ũũ. Ĩkũrũme na ĩkũnine. Nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ ũthiaga ũgetũria kũrĩa werũ-inĩ. Na rĩrĩa weciria kũhũndũka, ũhũndũkaga ũgĩranĩtie maroho mangĩ mũgwanja, tondũ rũirigo nĩ rũthengire. Mwathani arogocwo. Ta reke tũtome kamũraini ga kenda ũigue. Ũrĩa wenjaga mahiga-rĩ, ĩ, nĩwe ũkegera ngero namo, nake ũrĩa watũraga ngũ ciatũranĩrie nacio, eyatũranĩrie nacio. Atĩ mũndũ ũrĩa watũraga ngũ eyatũranĩrie nacio. Kĩo gĩtũmaga rĩngĩ wone na mwatũri wa ngũ. Nĩngũkũhutĩirie ũhoro wa ithanwa ũrĩa marĩ na thĩna mathanwa tene. Ũkona rĩhĩtũkĩte mũndũ akeyatũra kũgũrũ ha mũthuri mũkũ. Ĩ ona kwĩyatũrania na ngũ no maandĩko. Nĩ wonaga mũndũ agĩtinangia mahuti. Ũkaigua mũndũ nĩ atinia ciara cua. Ũkoragia mũndũ nĩkĩ wekire ciara. Wonaga mũndũ agĩthĩa mahuti ma ng'ombe. Ũkona mũndũ nĩ aikia guoko hau. Agĩkoiga mũtindu rĩ, guoko kũrĩtwo nginya haha. Gũtuĩkĩte nyeni. Ngai nĩ atũteithie. Kĩrĩa gĩothe ũrahanda nĩ ũkũgetha. Ngai mbeũ iria handĩte njũru, ngarũrĩra. Ituĩke mbeũ njega. Ngoro ici angĩkorwo ndanacithinĩkania, Ngai ndekera. Angĩkorwo ndanaga mũndũ, ndakuona mũndũ, nĩ tondũ wa wathe wake na wonje wake. Nĩ tondũ ona ndegũgĩtiga nginya cia maitho. Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndanahingĩrĩria ngaga kũruta andũ aya nĩgetha matikamenye, Ngai ũndekere na ũhe ihinda Mwathani ndĩmarĩrie na ndĩmarute. Na twaranĩrie. Na ti niĩ njũĩ mũno, ti niĩ njũhĩgĩrĩire mũno, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ njũĩ harĩ ũndũ ekaga thĩinĩ wakwa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ bamĩrĩ-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ na kũu matuka-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ũnjigaga. Ndakinya kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa roho waku mũtheru ahũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10. Ithanwa rĩngĩtuha mũndũ age kũrĩnoora rĩ, ugai ameni haha andũ a Ngai. No mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ, kĩguni kĩa ũũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha, ariũ na arĩ ithe witũ, ithanwa rĩtuhe. Mũndũ age kũrĩnoora, nĩ kwĩgogota ũgũtinda ũkĩgogota na wĩra ũcio wa gwatũra ngũ. Ũguo na ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtuhaga, tũgakorwo nĩ kwĩgogota tũregogota wĩra-inĩ wa Ngai. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, agoka agatũnoora na njĩra ya kĩgũthũko, na njĩra ya mĩheehũ, na njĩra ya o njĩra ĩrĩa ũnyitaga nayo. Ũkanorwo wega, ũkanorwo wega, ũkohĩga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a ithe witũ. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnoora rĩ, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ, kĩguni kĩa ũũgĩ nĩ kũrehanĩra, nĩ kũrehanĩre kĩonereria. Nĩ kũrehanĩra kĩrehanagĩra kĩonereria. Ta reke tũthome raini ya 11 na 12 ũigue. Nyamũ ya thĩ ĩngĩrũma mũndũ ĩtanathuthĩrĩka ĩhorere rĩ, mũmĩthuthĩri agĩa bata wa kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue. Ndeto cia kanua ka mũndũ mũũgĩ ina ũtugi. Ugai ameni. No mĩromo ya kĩrimũ rĩ, nĩ kũmeria ĩgakĩmeria kĩo kĩene. Tũtiriaragia mĩario ya ũrimũ, mĩario ndĩkae gũtũmeria ithuĩ ene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Nyamũ ya thĩ ĩngĩkũrũma ĩtanathirĩrĩkĩra, ndũrĩ ũndũ ona ũngĩhota gwĩka. Ngai witũ no agũteithirie mũno. Nĩ bata ũrĩkũ ũngĩkĩgĩa naguo wa kũmĩgũthana nĩ ĩkũrũmire? Bwana asifiwe sana. I ndeto ciaku rĩ, cia kanua rĩ, nĩ ndeto cia mũndũ mũũgĩ, ndeto ciĩna ũtugi, ndeto ciaku ciĩna ũtugi, ndeto icio ciaku ciĩna ũtugi mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndeto icio ciaku ũraria nĩ cia ũũgĩ kana nĩ cia gũspoil maguta ma mwathani marĩa marutĩirwo wĩra mũritũ mũno nĩ mũmathondeki, ũgatũma maikie kĩhera kĩũru. Tamba ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩ, ndeto ici njaragia rĩ, ciĩna ũũgĩ wa Ngai, ciĩna ũmenyo wa Ngai, kĩhunjio gĩkĩ hunjagia rĩ, kĩna ũũgĩ wa Ngai, nĩ mũteithĩkaga ngĩkĩaria ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩ mũtaũkagwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, nĩ mũtaũkagwo, nĩ mũtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani. Nĩ mbatiĩ nĩ gũkorwo ngĩnora ithanwa rĩrĩ rĩa gĩtuha kana ndibatiĩ? Mũtibatiĩ kwĩgogota na mathanwa matuhu, tondũ tuba wĩho na mũnori wa ithanwa eho. Bwana asifiwe sana. Ithanwa nĩ beco ĩ hinya mũingĩ mũno. Ona ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa ithanwa. Ngai akĩra Jeremia, nĩ ngũgũtua ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara narĩo, na ũndũ wa hinya ũcio waku ndĩhehenjaga mbarathi na ngahehenja mũmĩhaici. Nĩguo maandĩko moigaga. Na ũndũ wa hinya ũcio waku, tondũ nĩ ngũtuĩte ithanwa, nĩ ndĩhehenjaga mbarathi na mũmĩhaici, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ igweta, na ũndũ wa hinya ũcio waku. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtua Jeremia ithanwa, ũguo ithanwa rĩ hinya mũingĩ mũno. Na tareke ngwĩre, ithanwa rĩrĩa rĩtemaga mũtĩ rĩigana gathimũ gaka, rĩtikoragwo rĩ inene. No ithanwa gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe rĩrĩ rĩetigĩra, rĩtirĩ guoya. Onawe ũigana gathanwa gaka wĩ kanyamũ kanini mũno gũkũ thĩ ĩno kwaraga riũa, ona ndĩ kanyamũ kaigana ũguo, no ndũbatiĩ kũgĩa nĩ guoya nĩ mĩtĩ ĩno ya ũthamaki, nĩ mĩtĩ ĩno ĩtarĩ na kĩmeru wĩra-inĩ wa Ngai. Ithanwa rĩaigwo thĩ rĩtiĩtigagĩra mũtĩ, na rĩambĩrĩria gũtema mũtĩ rĩtiĩgũmagĩra, rĩtiĩgũmagĩra, rĩrutaga gacere kaigana ũguo na mũrĩ aira, rĩgathiĩ rĩkĩrutaga kanini kanini, mũtĩ ũkona tarĩ itherũ. Ona akorwo igana kĩrĩma, ithanwa rĩkaruta kanini kanini, mũtĩ ũkona tarĩ itherũ, magoko makoima, ũkinyagĩrwo nginya ngoro-inĩ yaguo. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua mũtĩ wagamba kekekekekeke. Ngai tũhũthĩre ta ithanwa rĩa wĩra waku, tũtikae gwĩtigĩra mĩtĩ ona ĩrĩa mĩritũ mũno, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnorwo. Mwathani arogocwo. Atĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, reke tũrore maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ta ndirikanie nĩ Jeremia cigana, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 20, ta thikĩrĩria ũigue. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbaara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe, ndĩcihehenjange. Ndũrĩrĩ iria irogaga. Mwathani arogocwo, nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ona ũngĩkorio beco ĩrĩa ũngĩenda gũtuo ya wĩra wa Ngai, niĩ njugaga ithanwa. He handũ twathire kũhoya tũrĩ anake rĩrĩa twahoyaga tũkĩũrio nĩ, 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 no mũtungatĩri ũmwe na rĩu mũndũ angĩenda gũtuĩka kĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Angĩ makiuga apostle, angĩ magĩkiuga pastors, niĩ ngiuga ingĩenda gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbaara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe, ndĩcihehenjange. O nakuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Mwathani arogocwo. O na ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, hehenjange ngari ya ita o na mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya o ro ũcio waku-rĩ, hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ-wa-nja. Ugai ameni. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mwanake o na mũirĩtu. Amen. Rĩu twĩ thĩinĩ wa verse ya 23 tũgũkinya 24. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩithi o na rũũru rwake rwa mbũri. Kaba gũtuĩka ithanwa andũ a Ngai. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩmi wa mũgũnda o na ndegwa ciake cia kũrĩma. O na ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku, hehenjange abarũthi o na aathani. Ugai ameni. Hau ũreciria nĩ hahũthũ kũhehenja abarũthi na athani? We, kũrabatarania anointing. No ithanwa rĩtiĩtigagĩra mũtĩ ona ũngĩkorwo ũigana atĩa. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 24, twambe tũkinyie hau. Na rĩrĩ, Babuloni o na andũ othe arĩa matũũraga Kalidei nĩngamacokereria ũũru wao wothe ũrĩa maaneka Zayuni, mũkĩwĩonagĩra na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ĩ kaĩ ndahumbĩka ningĩ kũrĩa tuuma, Mwathani? Rĩu tuuma kũ? Tuuma kũherethu. Tuuma kũherethu ikũmi. Rĩu ngũthiĩte maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Atĩ ithanwa, ithanwa, ũngĩaga kũrĩnora-rĩ, nĩ kwĩgogota ũkwĩgogota. Ũguo nĩgetha ũtuĩke ithanwa rĩega, no nginya ũnorwo. Nawe ũkĩnorwo-rĩ, nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga cuma-inĩ ĩyo. Tondũ ũkũherethwo ũyũ, nowe ugĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo igera icio rĩrĩa iranorana, nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga. Ndũgecirie cuma ĩyo korwo ĩ muoyo ndĩngĩraigua ruo. Onawe ĩtĩkĩra ũnorwo, na waigua ruo-rĩ, ũkomĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai na wĩtĩkĩre kũnoorwo. O na rĩrĩa ngi nguũ ciagwa maguta-inĩ marĩa wĩ namo, tiga kũmaka. Tiga kũmaka. O na maikia kĩheera kĩũru, tiga kũũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie tũikaragĩra itĩ ici cia kũhunjia tumĩte gĩkeno-inĩ. Rĩngĩ nĩ tũkoragwo tumĩte, tani nĩ ngoragwo nyumĩte mbara-inĩ nditũ. Nĩ ngoragwo njiguĩte maũndũ, nĩ ngoragwo nyonete maũndũ, nĩ ngoragwo njĩrĩtwo maũndũ. Bwana asifiwe sana. No ndingiuga ndigũka tondũ nĩ harĩ kĩhera gĩikirio maguta-inĩ. No nginya njũke. Ũtakiuma ho we na wetereire kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo Ngai no atuĩke mũtũnori kũgerera kiugo-inĩ gĩake, tũtingĩtigĩra ahaici a mbarathi ona mbarathi. Tũtingĩtigĩra arũme ona kana andũ anja. Tũtingĩtigĩra arĩmi a mĩgũnda ya mĩthabibũ, tũtingĩmetigĩra tondũ nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ũngĩtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No nore andũ matigakue spiritual death, na ndũgetigĩre. Ithanwa rĩtiĩtigagĩra. Ta reke ngũrie wĩna kiro cigana? Rĩu we na thĩ rĩ nĩkĩ kĩnene? Tondũ tarĩ kiro iria wĩnacio, wone wĩna kiro 50, wone wĩna kiro 60, kiro 80, kau akĩrĩ kanyamũ kanini mũno. No wĩrĩtwo ndũgetigĩre thĩ ĩno, tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ithanwa rĩa wĩra wake. Ona acio ũrona maigana kĩrĩma, abarũthi na athani, ndũgetigĩre. Warie mũgambo wa Ngai, warie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ngai akĩaria na Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20 nĩ twathoma. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩrirĩrie gũtuĩka beco ya ithanwa wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ũkũruta wĩra ũtegwĩtigĩra, no keigananagia na thĩ. By the way, ta nĩ ũrĩkora marĩmwo ũguo tĩri-inĩ wĩ mũgũnda-ĩ, wĩre kana gaku gagũcore, gekĩre cako nginya hau ũguo ũkinyĩte, ũigĩte moko, wone kanyamũ kaigana atĩa harĩ thĩ. Nĩkĩo Ngai aratũiganania na gathanwa. Ta we mũndũ ũgĩkũraga ũguo akona, hĩ, ũyũ ndakĩhinyara mũno, kũrĩ ũndũ ekũhota gwĩka. Ũgakorwo we wahinyara, na thĩiniĩ, ũnoreire thĩiniĩ ta thambutha. Nĩ wega kũnorera thĩiniĩ ta thambutha. Yes. Na gũkũ nja nĩ mone ũhĩnju waku, nĩ mone ũhinyaru waku, nĩ mone ũmũ waku, no thĩiniĩ, ũnoreire thĩiniĩ ta thambutha andũ a Ngai. Ugai amen. Magĩkũrora ũguo marona ta ũmĩte ta tothi ya mũthia. No ndũmĩte ũguo, ũguo tiguo ũhana. Hena ũndũ wĩ thĩiniĩ waku ũkũinainia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Ũguo ĩtĩkĩrai tũnorwo. Ta reke tũthome thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩiniĩ wa line ya 14. Reke twambe tũcokere rĩngĩ line ya 13. Ndeto ciakĩo nĩ cia ũkĩgu mũtheri kuma o kĩambĩrĩria-inĩ gĩacio, na kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndereti ciakĩo nĩ ũgũrũki wĩ ũnũhi. Kĩrimũ. Kĩrimũ kĩ ũgũrũki mũingĩ mũno wa ũnũhi. Tiga kũnũha andũ a Ngai. Tiga gũthiĩ kwĩra andũ kwĩrwo gũtigatũnganwo mahoya. Nũ ũrĩ warega mahoya? Nĩ ũrĩ waigua we? Kanitha ũrarega mahoya. Haiya. Nĩ ũrĩ waigua kanitha ũrarega ngwatanĩro? Andũ maratũngana kanitha wa Ngai. Ũhurunje kanitha wa Ngai ũgĩtũngana. Maandĩko moigĩte handũ harĩa andũ erĩ. Ũcio nĩ kanitha wa Ngai. Kana atatũ. Amen. Kĩrimũ nokĩo kĩrutaga wĩra ũyũ. Kĩrimũ nokĩo kĩrutaga wĩra ũyũ. Na Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ. Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa mũnyitũkĩirio. Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. No rĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha? Kĩrimũ gĩũkaga na ndeto gĩkorerera ndeto kĩondo-inĩ. Gĩũka, ona no gĩũke kĩororere ndeto hema-inĩ ya Ngai. Ĩĩ, hema ĩno gwatuĩka ĩna thuraku. Mũkoima, tondũ nĩ kĩororera ndeto, na ndũwe ndũkuonete thuraku, ũkarora thuraku, no ũkoima tondũ nĩ werwo kwĩna thuraku. Ũkiuma nja hema ĩkahingwo, tondũ mwene yo nĩ ekũmĩhinga. Ũyũ mwene hema nĩ ekũmĩhinga, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ kĩrimũ nĩ kuorerera, kĩoragĩrĩra ndeto. Kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ. Kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kana nĩ mũkomire? Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto na gĩtirĩ thĩna. Kaba kĩhũthĩre kirĩndĩti ya ngiri. We halo, kwenda tuikare thĩ tuorerere ndeto cia Theofila kĩondo kĩmwe. Kwenda tuikare thĩ tũmenye ũrĩa tũngĩng'aũrania kĩmwana gĩkĩ kĩa Waithĩra. Nĩ thĩna waku. Ũrang'aũrania thĩ wanjiarĩte rĩu niĩ. Acio nĩ ndagwĩtigĩra. Ũũ ngũrorete ũguo. Arabu ndagwa. From there ũgwĩka atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto, no rĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha? Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15 na ya 16, na ũnyite mũndũ wa Ngai, na muge ameni nene. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, ugai ameni. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia o. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Matiũĩ kĩhumo kĩa njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe. Ehera wĩra-inĩ ũcio ngurubu-inĩ ĩyo ya andũ akĩgu. Ondoka hapo. Tondũ mũkũnoga inyuothe. Mũnogage nĩ gwĩciria nginya wagage kũrĩa. Ũkĩra ũrĩe wakorwo ndwĩhingĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra wa andũ akĩgu, ngurubu ngĩgu, ũmanogagia othe, gakurubu. Haleluya. Nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Nĩma matingĩmenya matatuĩrĩtie kĩrĩra harĩ we. Matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Ti othe mekũmenya njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ rĩa Theophilus. Nĩngwenda kuona ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩngwenda kuona. Ona ndĩna mĩaka 90 no ngenda kuona harĩa Ngai egũtwarana na wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ekũhe andũ a ngoro yakwa, andũ ega, andũ matarĩ kĩnyiria kĩa andũ, andũ mataraitwo nĩ kĩwaru na gĩtũma haha. Amen. Andũ matarareka maguta ma mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ta thikĩrĩria raini ya 16, ngũcokerere 15, ũigue nĩ wanyita wega mũndũ wa Ngai. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Ta thikĩrĩria 16 na 17. Kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ. Kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku arĩ mwana, onao anene aku makarĩaga o irio rũcinĩ. Wĩna haro ũkwehererio nginya rwĩga rũmwe rwa irio. Ũkwehererio irio. Wambĩrĩrie kũigua nĩ wambĩrĩria kũhingĩrwo. Atĩ anga niĩ ndĩrarĩa gĩtheri, gĩkanyanda haha. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkwehererio rwĩga. Ũkerwo no ũrĩage rita rĩmwe mũthenya ĩ. Tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũraritũha mũno, wa ndũrahota gwĩkua. Bwana asifiwe sana. Gũkena-rĩ, nĩwe bũrũri ũyũ. Hĩndĩ mũthamaki waku e mũrũ wa atongoria a kĩruka kĩega. Ona rĩrĩa anene aku marĩaga irio hĩndĩ njagĩrĩru. Ti ũkarĩaga irio ũtukũ gatagatĩ cia gũkũrũngũrĩria. Nĩguo meyongerere hinya na ti ũndũ wa kũrĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũhonokia. Atĩ kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto, no rĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha? Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ehera ngurubu-inĩ cia andũ akĩgu. Ehera rebo-inĩ ya andũ akĩgu. Ehera ngurubu-inĩ ya andũ aya. Wĩtigithũkanie na andũ. Hau ũhetwo ũhetwo nĩ Ngai ũmũteithie na ũmũgocithie. Haleluya. Iburi rĩrĩa mũhumbĩrĩtwo narĩo, mũtikagĩe na mũhũthia narĩo, na mũtikage kũrĩgitĩra. Mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ ibuku nĩ iburi rĩrĩ rĩa Theophilus, ũrĩ bũrũri wa na nja, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, ndũkage kũgitĩra iburi rĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nyũmba igũrũ kũngĩgĩa na mũhũthia wa kũgita, nĩ kura yuraga nyũmba. Ĩgĩaga na marima ĩkagĩa na mĩriko tondũ nĩ kũgĩire na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia, iburi rĩrĩ rĩtikae gũtũrĩkangio nĩ ngoma, rĩingĩrie maĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra waku kũrũĩrĩra. Nĩ wĩra waku kwarĩrĩria. He mũtumia ũmwe wa 44 anjĩrire maũndũ mamũkorire akĩũria mũndũ ũcio wamũheaga rũgano, alafu and then ndũreke ngũrutĩre evidence. Niĩ rĩ, nĩ hoeirwo gũkũ na ndahanaga ũũ na njikarĩte ũũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno nyamũkĩrĩte. Nĩ harĩ ũndũ we wamũkĩrĩte? Gitĩra iburi rĩaku. Akĩgitĩra iburi. Nyonete aciari akwa makĩhoerwo na makahona. Akĩgitĩra iburi. Bwana asifiwe sana. Akĩgitĩra rũgito rũrĩa rũgitĩte nyũmba igũrũ. Roof akĩmĩgitĩra. We nĩ ũhotaga kũmĩgitĩra? Kana haiya, ĩ nĩ ma nĩ tũthiĩ, ĩ nĩ tũthiĩ. We ta thikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa raini ya 18 na ũmĩnyite na ũritũ na Ngai akũhe ũgĩ na agũtaũrĩre. Mũhũthia-rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Mũhũthia waku. Tiga kũreka kũrĩa kũgite na kũrĩa wĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũgĩe mĩriko. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. O naguo ũgũta wa moko-rĩ, ugai ameni, nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Tiga ũgũta. Ũgũta wa moko, wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe ũgũta wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe na ũgũta wa moko. Guũria, wĩthomere maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Guũria, wĩguũrĩrie maandĩko, wĩthomere. Tondũ ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko. Bwana asifiwe sana. Na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia kwarĩrĩria iburi rĩaku. Tondũ andũ no mende wehere iburi-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ angĩ moimire marigagwo megũcoka atĩa. Tiga kũigua thĩna. Ĩno nyũmba mũrango nĩ hingũre. Nĩ kũrĩ angĩ morire tondũ nĩ makanirio magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Na ndingĩnyitanĩra namo na wacoka wacoka namo Ngai akweherie. Nĩ kũrĩ morire makĩrwo tũnyũmba tũu mũrathiĩ nĩ tũnyũmba tuogo na ũragũri. Nĩ ũcoke na ũnjĩre nĩ wahonokire na ũgĩtigana na ũhoro wa magongona ma mbũri. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yatũiganire na niĩ ndikanyitanĩra nawe wĩ magongona-inĩ macio. Na ndikanyitanĩra na athĩnji na aruti a magongona macio. Hatuko pamoja. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ matua. Nĩ matua mũndũ atuaga. Na tondũ nĩ waremirwo nĩ gũtua matua, rĩu ũgũgĩikara o ũrimũ-inĩ ũcio. Atĩ mũhũthia-rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Ũrareka nyũmba yaku ĩgĩe mĩriko nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia. Ũrareka ciana ciaku ciũrũre nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia wa kũgita nyũmba yaku. Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, ndwarahũke. Toko ciana ciaku cianake irahikania igĩteanaga nĩ tondũ wa mũhũthia waku. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũgũkorwo tũcũcũ twaku tũrateo nĩ tondũ wa mũhũthia. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũguka twaku tũrateana nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia. Arĩ aku marateo nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia, nyũmba ĩkagĩa mĩriko. Ariũ na ithe witũ, tiga gũthaka na umbrella ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Tua matua kana nĩ umbrella ya kĩgongona kĩa Ngai kana ya nakũu nja. Kama nĩ ya huko nje, enda. Ona wakorwo ũhothaga milioni, enda na pesa zako. Rĩu milioni nĩ ndũ ĩrakũmakia? Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai rĩ, no ũmũigananie na mbeca? Ũyũ Ngai ndũngĩmũiganania na indo ciothe. Wairigũrĩra nyũmba yaku, wareke ĩgĩe mĩriko, yambĩrĩria kura. Mwanake wa mbere ateana, wa kerĩ ateana, wa gatatũ ateana, wa kana nĩ ta arenda gũteana na no ũramũmĩrĩria. Mũirĩtu waku aga kũhika, wa kerĩ, wa Bwana asifiwe sana. Menya kũrĩa ũirigũrĩire rũthingo rwaku. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody see me? Nginyagia gĩthũngũ hau nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũhũthia rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Onaguo ũgũta wa moko rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũguo ti hĩndĩ nyũmba yanjia kũgitwo na nyeki na mabati, tiga rĩu iraka, ona ici flat roof no ciuraga ingĩaga gũkorogwo wega, mabundi mangĩhũthia moko. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩrĩ nĩ rĩaku kana nĩ rĩakwa? Haha tareke itũranie ciũria, twĩrane atĩrĩrĩ, iruga riuma rĩaũ? Ĩĩ, tondũ iruga nĩ rĩkĩagĩrire rĩ, andũ a Ngai mũrenda tuge iruga riuma rĩaũ? Tondũ rĩrugagwo nĩgetha andũ makene rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ makũngũiye rĩ. Tondũ nĩ twakĩruga rĩrĩ rĩa kũherethu 10 rĩ, reke tũthome kamũraini ga 19 tũigue. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke, ugai ameni, na ndibei ĩgakenia muoyo. Nacio mbia ihotaga maũndũ mothe, ihotaga maũndũ mothe. Kũherethu nĩ aririe ũguo na nĩ hena andũ ndathomeire ũguo. Ndũkanarume mũthamaki ona atĩa, ona kana ũmũrume na meciria maku, ona ndũkanacuke itonga ũrĩ nyũmba yaku thĩinĩ. Nĩ ũndũ nyoni ya rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo, ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro. Ugai ameni. Iruga rĩrĩ rĩ, rĩrugĩtwo rĩkenie ũ? Nũ ũrĩathekia, nũ ũrĩakenia? Bwana asifiwe sana. No kerwo ndũkanacuke itonga, tondũ nyoni cia rĩera-inĩ no ikũrehe ũhoro. Ta rĩu gũcuka gĩthirĩ na nĩ gĩtonga rĩ, niĩ ndĩtaraga kĩrathi-inĩ kĩu. Ugai ameni. Onawe wĩtare kĩrathi-inĩ gĩa itonga, ndũbatiĩ gũcukwo. Tondũ nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ikinyagia riboti gwa itonga. Ndeto itihithĩkaga. Na ĩkoragwo arĩ ndeto ndũkere mũndũ. Ndakwĩra ũhoro ũyũ na ndũkere mũndũ. Ndakũhe ũhoro ũyũ na ndũkere mũndũ. Ndũkere mũndũ ĩgathiũrũrũka thĩ yothe. Ndũkanacuke itonga. Ugai ameni. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, iruga rĩrĩ rĩarugĩrwo ũ? Hau nĩ mũgũcokia mũnjĩre nũ rĩarugĩrwo, tondũ nĩ ritũ ithuothe. Amen. O mũndũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩa anyita, o mũndũ harĩ o ũrĩa ataũkwo. Na nĩ twĩrwo ndũkanarume mũthamaki. Mũthamaki e wabici ndarumagwo. Mũthamaki e wabici ndarumagwo. E mwega kana e mũru ndarumagwo. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, mũthamaki ndarumagwo. Na niĩ ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Ti na mũthamaki ũrĩa wĩkuo kana ũrĩa ũtarĩ kuo, ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ e wabici ndarumagwo. Ũrenda gũthondeka Ngai witũ etoro, ũrenda gũthondeka Ngai wa andũ arĩa angĩ etoro, Ngai witũ ndarĩ toro. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Atĩ no kerwo ndũkanarume itonga kana ũcuke itonga ũrĩ nyũmba yaku thĩinĩ, ũhoro ũcio no ũkoimbũka. Itonga rĩu ti agĩthirĩ na aya twĩ nao haha woro-inĩ, kenyone twĩ itonga cigana haha. Bwana asifiwe sana. Itonga nĩ nyingĩ. Itonga Ngai amũrathime. Andũ ambararie Ngai amũrathime. Aya akĩrĩ andũ arathime, andũ 136. Aya othe rĩ, na arĩa angĩ marakĩrorera na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Facebook na kũrĩa kũngĩ. Ici ciothe nĩ itonga. Ona wetĩkĩra gũkorwo wĩ gĩtonga. Na wacukwo, Wacukwo he nĩ andũ me nyũmba yao thĩinĩ tondũ wĩ gĩtonga no ũrĩmenyaga ũrĩa kũreranagwo. Bwana asifiwe sana. Warĩrĩrwo nĩ mother-in-law wa ndũkanindi gũtuĩria kĩrĩra, nĩ father-in-law, nĩ sister-in-law, nĩ brother-in-law, ndũrabatara gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ maandĩko Ngai areke gũcukanĩrwo nyũmba thĩinĩ, ndeherwo ũhoro wothe metha-inĩ. Ĩĩ maroigaga ũrĩaga ngima njĩthĩ, nĩ ũrĩaga narua, nyeni ciaku itihĩaga. Tondũ nĩ maũndũ makoragwo matarĩ na mĩthingi. Bwana asifiwe sana. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo, ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro. Nĩ maandĩko. Ũguo wearĩria nyũmba-inĩ biũ, nĩ kũrĩ andũ na makoragwo matũmĩtwo matuĩrie, magatuĩria, magatuĩria, makaheana. Nĩ thĩna waku, shida ni kwako. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai, guoko gwaku nĩ gũtigio gũta, nĩ kũguũrie maandĩko. Arĩrĩria iburi rĩaku. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ĩrĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũrĩ o kuo na thayũ na mwĩna hinya wa Ngai. Ngai ndakĩmũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Twaranĩrie niĩ nawe, ti tũke haha gũcuka ng'ania kana kuga ũhoro wa ng'ania. Ta reke ngwĩre, njuko iria ciĩ cama mũno na cingenagia nĩ cia gũcuka mũrũ wa Ngai. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũhotani. Tũngĩtinda haha tũgĩcuka Ngai ũguo, ai, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Nĩwe mwene thĩ na igũrũ, nĩwe mwene thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtungate, na mũgĩo nĩ hinya wa Ngai, na mũgĩo nĩ thayũ wa Ngai, na mũtikae gũtigithĩria ũrĩa mũreka, atakĩrĩ ũru mũreka. Na ũrĩa ũkũigua ta ekũrara kwa kehera mbere ya icembe, ndakagirie andũ arĩa marenda kũrĩma marĩme. Mwathani aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Jesu mũrũ wa Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Na wabatara ũndũ, hũrĩra thimũ direct. Niĩ ndirĩ mũndũ ngũtuĩte mũrori waku, nduĩte mũrori waku. Nyandĩkĩra message ũnjĩre, we akibishofu, nĩ ndĩrenda kwaria nawe. Na ndirĩ mũndũ njagaga gũcokia thimũ yake kana message yake. Ũguo na inyuĩ mũtikagerere tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Titwagũtinda mũkĩ. Ona ũngĩenda kũni surprise, ni surprise wewe peke yako, wachana na watu wengine. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wekĩrwo mũrigo, tiga gũkuithia andũ angĩ mũrigo. Wateithio kũngũrĩra gacati rĩ, kana tũthogithi rĩ, ngũrĩra nĩwe wakuithio mũrigo. Tiga kuga rekei tũgũrĩre bishop tũcati. Aca. Ruta wĩra waku ũrĩa warĩrio nĩ Ngai ũrute. Na ndagĩa na bata, ta rekei ndĩmwĩre, ingĩgĩa na ibataro rĩa kanitha rĩgiĩ ũndũ ndĩrenda, niĩ ndingĩtigĩra kũmwĩra. Tiga ũguo, nĩ kuoya thimũ na kũmũ, na rĩ mbere ona hũrĩte Ngai akoragwo arĩtie na inyuĩ. Nĩkĩo nyonaga rĩngĩ hatirĩ bata. Ndigatuĩke mũrigo kũrĩ we. Ndũkonage thimũ yakwa, he, no ngakwĩna project Theophilus. Ngai akoragwo arĩirie itugĩ. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani, tondũ nĩ Ngai wa ciama, nĩ Ngai wendaga twĩtĩkie. Ndingĩoya thimũ ngũhenie, ngwĩre atĩrĩ, ndĩna ka project ĩ, ngwendaga twĩke ĩ, na ithuĩ nĩ mũĩ tũtiĩkaga harambee na cia gwaka makanitha. Arĩa megwĩka nĩ meke, but mimi siyuko hapo. Niĩ ndirĩ hau. Ĩyo ti Theophilus ĩrĩa handĩte. Ĩrĩa handĩte yetagĩrĩra Ngai. Na niĩ nĩ nyonete Ngai akĩ provide indo ciake cia wĩra. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki ndĩagaga andũ a kũmĩkararia. Ona arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na amĩkararia no aingĩ. Tiganai na akararia. Tiganai na arĩa moĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũnabii. Na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩra ũndũ ũcio na wetio mbeca cia harambee ũkoiga niĩ gwitũ tũtiĩkaga harambee. Bwana asifiwe sana. Archbishop witũ na gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete. Ũranogia andũ a Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrenda njikare handũ mũheni atĩ anga nĩndathiĩ kũheana indo kũna. Heanaga ngirĩte tondũ Ngai nĩarekaga mũtũme indo. Ngaigua mũgambo wa njĩra ici ti ciaku, nĩ ciatũmwo ĩ. Kwĩna andũ marathĩnĩka marabatara irio, kwĩna andũ marabatara mĩtu, ũkaheana ũkirĩte tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa guoko gwakwa kuomotho gweka gũtirĩ hĩndĩ kuo ũrĩa gũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ PR ndĩrenda gũthondeka, ndirĩ rĩtwa ndĩrenda gũthondeka, akorwo nĩ rĩathũkire rĩathũkire tene. Amen. Ĩtĩkiai Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai mwene hinya na mwĩtĩkie mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na angĩkorwo wĩna thirĩ wa kĩgongona ũrĩhe, angĩkorwo wanagĩa na pledge ya kĩgongona ona kana nĩ worire ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, iyo ya hapa utalipa. Tondũ nĩ niĩ werĩire. Bwana asifiwe sana. Nengera thirĩ wakwa. Wanjĩrĩte wĩra ũyũ warũgama rĩ, nĩ ngeka ũndũ mũna. Wĩra nĩ warũgamire, rĩha thirĩ harĩa weranĩire, tondũ wĩna kĩrathimo kĩaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu. Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Ona wĩ hau rĩ, wĩra-inĩ ũcio rĩ, Ngai akũgitĩre mũno. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai arũgamie andũ ake matige kũruta wĩra kwa Firauni, nĩ mũkũmaka. Ũguo noguo gũgũikara. Ihinda rĩa Mũisiraeli kuohorwo nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Wega na ũtugi nĩ waku Ngai, tha nĩ ciaku na wĩhokeku nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Tũtigithũkanie na ikuũ ici cia mawaganu, tũtigithũkanie na spiritual death, tũtigithũkanie na premature death. Tũrakua nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tũhe ihinda, Ngai tũhe ihinda, tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria twakaya. Nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi, no we Ngai wa igũrũ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai mwene ũhoti, tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũrekere mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrekere we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũrekere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tiga gũtũraga, tiga gũtũnina, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra athuri aya na atumia tha. Nĩ tũkuĩte ikuũ cia kĩroho, ti itherũ nĩ tũkuĩte Mwathani. Tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ njũĩ mawaganu na mehia maitũ nĩ maragũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mũũru. Nĩkĩo ũrekereirie araika a kũnũha thĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo Kũrĩa itugĩ iria ũthurĩte cia kũrũgama na wĩra ũyũ, mahe hinya, no mahithe mũno. Anointing yao ndĩkae gũthũkio nĩ nginguo ĩrĩa ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki na ĩgatũma maguta macio maikie kĩhera kĩũru. Ngai tũgitĩre, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. We Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia. Ribashikaramakuyanteramemosia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah.